Agĩthoma bajeti yake ya kerĩ, minista wa kĩgĩna Ukur Yatani atemanĩtie bajeti ĩrĩa ĩkuĩte mathabu marĩa manene mũno, ĩndĩ atongoria amwe marauga atĩ ũnene wayo nĩguo ũkũritũhĩra mũkenya. Ũmũthĩ oka in an extraordinary time athoma budget, an ordinary budget, na ordinary budget nĩ kuga oka na maũndũ marĩa ma kũraise mbeca icio maingĩ, of course nĩ igoti, kuongerera Wanjikũ igoti wa mũrigo ũrĩa akuĩte mahinda-inĩ maya nĩ kwaga gũcaĩra mũkenya wa kawaida. Mũkenya harĩa arĩ nĩ areyũria ciũria, akeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũrabanga mĩbango ĩngĩ mĩerũ ya ciringi matiririoni rĩ, tũraremwo nĩ kũrĩha iria ngũrũ cia mamirioni nĩkĩ? No mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Kanini Kega augĩte atĩ na njĩra ya mwanya ĩtabarĩirwo barabara-inĩ ya kũrehe ũkũria ona angĩkorwo ĩhocetie harĩ mwĩhoko wa kwamũkĩra ngombo. Nĩ bajeti ĩtahatĩrĩirie mwananchi wa kawaida, ona gũtuĩka hena ihoro rĩu rĩrĩa tũrera andũ metagwo KRA kana ongania a igoti methe njĩra ingĩ maingĩrie arĩa matarĩhaga igoti, nĩgetha tũtigatuĩke Wanjikũ ũyũ mwega rĩ ndagatuĩke nĩ ongererwo mũrigo. Na nĩ twakena tondũ minister gũtirĩ handũ atwarithia handũ ha kũigĩrĩra Wanjikũ mũrigo. Atĩ gũtirĩ mũkenya ũtarĩ na thirĩ, kaĩ ciana nĩ ciao irathomithio nĩ cia andũ a Kenya? Nĩa mararĩhĩrwo mandagĩtarĩ? Nĩa marakĩrwo bara? Koguo mũndũ ona e mũnini nĩ amenyage atĩrĩrĩ, thirikari ĩkĩnjakĩra bara rĩ, nĩ ngarĩha ndakũra, right? Ona ithuĩ rĩ, twakũria mathirĩ na tũrarĩha. Bajeti ĩno nĩ njega, ona gũtuĩka kiumia kĩrorete tũgĩthiĩ thĩinĩ wa committee ĩrĩa ĩtagwo ya supplies, ĩrĩa tũkahota kũhĩtũkia rĩu maũndũ marĩa minister egũkorwo agĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ. He tũmaũndũ tũmwe tũmageca tũigana ũna, ta tũmaũndũ tũmwe tũrongererwo hihi VAT, tũkahota kwaranĩria ta nyũmba ĩno ya mbunge, tũtigĩre tũtinongerera Wanjikũ mũrigo. Mũrigo wa kũmĩihũria na magoti ũtigĩtwo rũhonge-inĩ rwa ũngania wa magoti rwa KRA rũrĩa rũrĩtio rũgathe mũcibi thutha wa kũremwo gũkinyanĩria mathabu marĩa rwathĩrĩirio ũtongoria-inĩ wothe wa President Uhuru Kenyatta. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtia Wanjikũ igoti, aretio igoti arute kũ? Biacara ciake nĩ thiru, mawĩra nĩ abutirwo, na no tũroka kũmũigĩrĩra mũrigo mũthenya wa ũmũthĩ. Akenya rĩ, meharĩrie, o mũndũ ũngĩhota kũrĩha igoti rĩ, nĩ arĩhe. Nĩ ikinya rĩega, na nĩ tũkũmera KRA nĩ mabataire gũkorwo makĩũngania mbeca nyingĩ nĩgetha tũtige gũkomba, tondũ tũngĩaga kũngania makĩria ma birioni 929 nĩ gũkombwo igũkombwo. Gũthondeka mawĩra na njĩra ya kwararamia wonjoria na iganda, woni wa atongoria aya nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa ũhotekeku wa mathabu ma Yatani gũkinyanĩria muoroto ũyũ ũrĩa ũrĩ gĩtugĩ kĩa mĩbango ĩna ya thirikari ĩno. Economy ya Kenya ĩgũkũra twehera gũikagia mbeca makambuni-inĩ maya manene a KQ, twambĩrĩrie kũrora mũndũ wa harĩa thĩ, na mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ tondũ nĩwe ũkuĩte bũrũri na ng'ong'o. Mbeca icio ikũhũthĩrwo gwaka mabarabara maitũ, kũgũra ndawa ici tũragũra cia gũtheca andũ njanjo, gwĩkĩra thitima na gũthondeka iganda citũ nĩgetha twarahũre ũtonga wa bũrũri ũyũ witũ. Atongoria aya maretĩkanĩria atĩ kũndũ kũngĩ gwa gũthinga marima ma kũrĩa mbeca ciũragĩra nĩ kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya kũhũrana na ungumania, makĩria na njĩra ya kũhanyũkia macira na kũrũria iherithia rĩa arĩa manyitĩkana na mahĩtia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.